Wonjoria nĩ gatagata-inĩ gĩitũgĩirie Mũgĩkũyũ akoragwo akumĩtie mũtũrĩre-inĩ wake, ũndũ ũrĩa ũgucagĩrĩria aingĩ kũthiĩ ng'endo ndaya o kwetha mĩaramano ya wonjoria nĩguo mũndũ eyonere ciringi. Thutha wa matheremeiire kugeria biathara itiganĩte kũrĩ umĩte wa Nyororo kaunti-inĩ ya Nakuru, ekorire kaunti-inĩ ya Bungoma akietha mĩaramano, akiuga rĩera rĩa wonjoria gũkũ nĩ rĩa mwĩtĩkĩrire nĩamu gũkinyĩra rĩu nĩabotete gwaka nyũmba ya rumu cia gũkomwo nĩ agendi na mũkawa. Oimire Nakuru ngifuata my uncle, brother to my mom, akoragwo ku Maraba, ngimufuata thutha wa Nakuru gukorwo congested muno, gutire ka new idea ungejeria Nakuru gakoragwo kanjirio tene, no ku nindakorire kwina mĩaramano nĩ ukwata kwanjia ka new idea na gakorwo githukuma. Na tondu kwiragwo bari uraikara nibo mucii, rimwe abotire kuingirana na aikari a guku ona kuiguithaniria ruganao, akiuga nĩ umwe wa maundu maria mamotivetie kuiganira na gutwarithia muturire wake ta andu aria angi. Ndu a Western no njuge megoro njega tondu matire kwibutha na mundu muno, o mundu akoragwo na shughuli ciake, ndari muno gutindirira akienda kumenya gokire atia wikaga atia what not, na njira ngwendera kuga matire wiru. Mbere ya Joseph Macharia aigite wira wa kwendia indo cia mĩithikiri na bikibiki, ari mwendia wa mĩarĩro, no thutha wa gũtaũkĩrwo atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari ma gũkũ mabũthagĩra bikibiki mĩbango-inĩ ya o mũthenya, akĩanjĩrĩria wĩra ũyũ. Ndigua kuma gũkũ tondũ nĩtwamenyanĩrire nao na nĩnjigua ngenete tondũ nĩtũingĩranĩte nao na nĩ andũ matarĩ haro, ona rĩrĩa gwoka maũndũ maingĩ ithuĩ nĩmamenyaga tũrĩ andũ a gũkũ tondũ monaga ta twaciarĩirwo o gũkũ. Mĩaka 52 ĩrĩa ikarĩte Bungoma, Macharia augĩte ndangĩenda kuma gũkũ nĩamu ũndũ mũkenagia nĩ kuona ũrĩa andũ ma ndũrĩrĩ cia gũkũ ciyũkagia ageni gũtarĩ na ũru ngoro kana muku, o tiga kũrutithania wĩra nao. Mwena kũu mwena wa itherero mwĩciragia gũkũ nĩ kũndũ kũru, mukaigua maundu maingi, maundu ma haro, reke tuge andu a guku mendete ogwo twokire kuruta wira, turute wira rĩrĩa mareka maundu mao ma utamaduni, tutindanagira nao na tũmonagia no nĩ mareka wega, rĩu tutingĩhĩtania nao. Johnny Agikuyu aria maikaraga Bungoma thengia na gukorwo onjoria, amwe ao ni ateti, Joseph Mũrĩithi na kana uria wekaine ta British, thengia na kwendia mbembe, nyanya na cuma. Mwaka wa 2017 ni arugamite giturwa kia MCA na tiga kura citaiganire, umuthi uyu niwe angiri MCA wa tauni ya Bungoma. Ni ndi muhuri wa siasa 2017 ndari ndethire MCA wa tauni ino, ta ninyendete gutungata andu, ngiatha gitike MCA no ndarikire ndi namba 2 na umenye ndi Mũgĩkũyũ kundu ta guku njethete kura na ngatuika namba 2 ni kuga ni ndageretie, na 2022 ningakorwo ndikuo Ngai andeithia na nikio turenderea kuruta wira nao. Ngwatanĩro na kuiguithania rũthiomi na arĩa marutithanagia wĩra nao, Mũrĩithi augĩte gĩkoragwo kĩrathimo kĩa mwanya nĩamu aikaraga gũkũ na bamĩrĩ yake, na mwarĩ moka kũmũcerera mekoraga ona mo nĩ magũtua mũciĩ. Andũ aya gũkũ nĩtwendanĩte mũno, ta rĩu niĩ ndihikanĩtie Mũgĩkũyũ, hikĩtie mũndũ wa gũkũ, my brother akahikania gũkũ, my sister akahika gũkũ, rĩu gũkũ ithuĩ nĩkuo mũciĩ, na ta rĩu mathe nĩahurũkire, tũmũhurũkĩtie gũkũ, ta gũtiĩ kũndũ kũngĩ tũĩ, kuria tuwe ni guku tondu Mũgĩkũyũ gwaga hari uri niho mucii. Na tondu kwiragwo kanagiria kayo, undu umwe onjoria ya mugite ni ati ni ubuthu muno mundu kwanjiriria wonjoria baria bothe angithie, bata ukorwo na mundu wa gukwonereria njira na gukunyita njara, na wa mwanya gukorwo na mundu mungi iguithania ruthiomi rwa ngoro angikorwo ti rwa rurimi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Maci wa Ndia wa Mũrĩithi.